Kameme TV. Kominanya mwali no ikomi mwaka wa 2023 muthenya wa mothe niguo thirikari ikoragwo ikiheana mathogora meru ma maguta goko bururi-ini na ta uria gugutanyitwo ni kiheanire mathogora meru na nituko tugikunengereria riboti yo hamwe na riboti ingi iria tuguthagathagiire thiini wa mutamburuko wa mohoro hwaini wa umuthe na ni mwihoko wakwa ati no agetidia wega na no tugwikuria ona waranirie hamwe na ithwe no mbere ndaya leke twambe twamukire mamwe ma maria tuguthagathagiire. Mamwe ma maria tukuhaririirie mutamburuko-ini wa mohoro. Ruhonge rwa EPRA kuongerera mathogora ma maguta betoro ikiongererwo na ciringi 5 na thendi 72, dithero ciringi 4 na thendi 48 na maguta ma tawa ciringi 2 na thendi 45. Abunge kuma kaunti-ini ya Machakos gutitimurwo na riera ria kuruta maithori ni borithi mugunda-ini wa East African Portland Cement kuria mathikuota makiria ma 10,000 matigitwo matari na uikaro. Atongoria Azimio kuga bunge ni nyitetwo migwate ni thirikari na gutiri undu no mwora kuona uritu otiga mendekithia ma president. Na family mwena wa Ganze kuririra kihoto kia mwana wa uria urakuireire thukuru-ini wa mwana wa Godoma mutino-ini wa mwaki. Macio makirioro matemo tukire na mutamburuko mugima na riboti icio na njira njithiranu hwaini wa umuthe na nitukwenda hihi ututumire maoni maku megie uhoro wegie thogora wa maguta uramukira ndeto ino ya kuongererwo gwa thogora wa maguta na njira ihana atia no waranirie na ithwe kugerera mutambo wito wa Facebook niguo Kameme TV Kenya nitukorwo tukiamukira imwe cia ndumiriri iria cigukorwo cigitumwo uramukira atia uhoro wegie thogora wa maguta kuongererwo hwaini wa umuthe kana muthenya wa umuthe ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri na tuli na Nyambura wa Mushali muthathauri na njira ya ciikoreke riu tuingire thiini wa mutamburuko wa mohoro. Ruhonge rwa kuramata wendie wa maguta rwa EPRA ni rwaniriire thogora mweru wa maguta kuria lita ya maguta ma petro yabatirite na ciringi 5 na thendi 72, lita ya dithero ikiambatira na ciringi 4 na thendi 48, na maguta matawa makiambatira na ciringi 2 na thendi 45. Na riboti ino tuhariirio ni mwandiki witu Ngina wa Wandurwa. Akenya no meguthie na mbere kugumirwo ni ihinda irito thogora mweru wa maguta ugitanywo gutambia garama kuri indo ingi iria ni cia mahuthiro ma o muthenya. Ari rita ria mbere mweri muhituku thogora wa maguta wabatirire kinyagia makiria ma ciringi 200, rita ya petro ikiendio ciringi 211.64, rita ya dithero ikiendio ciringi 201 na rita ya maguta ma tawa ikiendio ciringi 202.13. Thiini wa thogora mweru uria waniriirwo ni ruhonge rwa kuramata wendia wa maguta umuthi, rita ya petro yabatirite na ciringi 5.72, rita ya dithero ikiambatira na ciringi 4.48 na rita ya maguta matawa ikiambatira na ciringi 2.45. On our computation, the pump prices were set to rise for super from 211 shillings and 64 cents
to 220 shillings and 43 cents. This is an increase of 8.79 shillings for super PMS. For diesel, from 200 shillings and 99 cents to 217 shillings and 11 cents. Riu thogora mweru wa maguta inyuiro-ini kwambiriria thaa thita cia utuku wa umuthi ni ciringi 217.36 hari lita ya betoro, ciringi 205.48 hari lita ya dithero na ciringi 204.58 hari lita ya maguta ma tawa. Kindu kia mbere nginya ona ndereba maguta maranyo kuma guthi gukuri maguta arakunda gwakinya gwakora ndena kindu arona ndereba ari ngona thiringi 150 wake no kuriwe hasora wa gukundi ndarabota kuthukuma na bikibiki yake tondu na ndarabota gwikira maguta. Hindi ya gikaro na andiki a mohoro, Minister wa mahinya David Chirchir atariria ati thirikari kuhitukira igoti riria riunganagio kuma kuri indo ngurani iria ithondekagwo kuhitukira maguta ni ihotete guthairira a Kenya kuona thogora wa umuthi ungiuma iguru makiria. We'll put in a stabilization from PDL, the stabilization fund, some 1.77 billion to support diesel predominantly because that is the economic driver. Diesel runs our matatu industry, diesel runs our tractors, diesel runs the industry. Consult as a regulator our parent ministry. We also consulted the National Treasury, and this is a conversation, as Waziri has said, I believe we did get cabinet guidance yesterday on the same. Ona kuhanoro ugwo Chirchir akiruta mukana kuri a Kenya ati thogora wa maguta waya kuongerereka makiria ya o matuko meguka. Kama tutasimama imara sisi sote tuungane kama wanazimio, hii serikali itaangamiza wananchi. Wangapi tumekubali thogora uyu utanyitwo gucenjia mathogora ma indo ngurani cia mahuthiro ma micii a Kenya aria twaranirie nao magithie na mbere gukaya kumana na garama ya iguru ya muturire. Marore bururi wothe ati ni mararira ata condition ya kuga atiriri to maguta nginya ngaruguna mathira mothe ako ni sukari cio uthondeketwo na maguta ugu ni uhutiti na njira nene na ni maguta magya goro no gwo indo icio na cikugia. Ruhonge rwa EPRA ruthurimaga thogora wa maguta tariki 14 o mweri. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Riboti iyo neo igukorwo igituthondekera ndereti tuhoini wa muthi no gitwire kwa wamukirite atia kana na njira iriku uhoro wigie thogora wa maguta kuongerereka kwa lita ria keri kana kwa lita ria keri thiini wa ihinda ria mweri uyu. Na riu reke tumurike riboti igi andu makiria ma 10,000 aria ni mathikuota mwena wa Mavoko kaunti-ini ya Machakos matigetwo matari na woikaro thutha wa nyumba iria maraikaraga kumomorwo irugamirirwo ni mabitha a borithi hwai waira mugunda-ini uria ukoretwo na ndugamano wa East African Portland Cement. Aikari aya maraikaraga mugunda-ini wa eka 400. Umomori wa nyumba mugunda-ini uyu wa eka 400 mwena wa Mavoko Athi River kaunti-ini ya Machakos urambiriirie hwai waira kuria aikari matanyihiire 10,000 mararutururirwo matehariirie. Kuringana na aikari mugunda uyu wahuthagirwo ni kiganda kia uthondeki wa thimiti kia East Africa Portland aria macokire kwehera na thutha ucio gukigia na mathikuota. I'm not mincing my words. Hii shamba ya Portland sio ya Portland. Portland walipatiwa shamba na community wa mine. After mining, the land should have reverted back to the community and the leases ended. Hapa tunaambiwa tunajengewa affordable housing. Hizo affordable housing zinajengewa kina nani? Kama wale wako na nyumba wanabomolewa manyumba. Ni nani watakuja kukaa kwa hizo manyumba? Ona kuri uguo ni kugiire na nditimurano gatagati ka mabitha a borithi na atongoria kaunti-ini ino aria macokire kuharaganio na ndogo ya kuruta maithori riria mekwaragiria muingi. We are even aware that there has been a court case and a decision has been made, but the reality is that this land is ancestral land that belongs to the Kamba people of Kenya. Nigiko gikumithitio ni atongoria matiganite. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka akiuga mihango ino itafanitio na njira ya unyamu na ni ya kuhinyiriria muingi aria kwa ihinda riri matururirwo matekumenya kuria mekurora. Ni kupatia watu
notice in writing, sio kuleta mabudosa usiku, watoto wamelala, hata wameanza demolition jana. It is a sorry state. Shule 3 zimebomolewa, watoto wako na mitihani. El Nino ni hiyo inakuja. The El Nino is coming. What do they want us to do? Bona kule kwingine wanaenda wana wave nini? Kalonzo hamwe na gavana wa kaunti no wa Vinyandeti na atongoria angĩ mwena ũyũ mahoete mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwathana mĩhang'o ĩno ya ũmomori ĩkorwo ĩkĩrũgamio. Hao wananchi wanaumia na isiwe wanatolewa ndio matajiri ama mabwenyenye waje wajenge pale. Itakuwa ni aibu kubwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ okireire thirikari nene nĩ kũigĩrĩra wayathi wa bunge ya bũrũri, akiuga kwa ihinda rĩrĩ bunge ndĩrĩ na mũgambo na no wĩra wa tũhũ mendekithia gũtengemanio cikaro-inĩ ici. Raila arĩtio arĩ mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Kitui hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa seneta wa Kitui Enoch Wambua. Kabati kaunti-inĩ ya Kitui nĩkuo mũingĩ hamwe na atongoria kĩhĩria Azimio mekinyirie ũmũthĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa seneta Enoch Wambua. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio matongoretio nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, arĩa amwe a arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ. No na kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano ĩkĩonanagia gũkinyanĩrio kwa ũiguano maũndũ-inĩ matiganĩte. Raila Odinga nĩoire mweke ũyũ kũruta thirikari mahĩtia, ũmwe wa marĩa mamũrarakĩte arĩ thirikari nene gũkorwo ĩgĩthoga mĩhang'o bunge-inĩ ya bũrũri. It is state capture of the legislature inaendelea katika taifa letu siku wakati huu. Bunge sasa imehasiwa, bunge imekuwa hanisi. Raila augĩte bunge ya 13 nĩ yagĩte bata kuona ĩrahĩtũkia mawatho kũringana na wendi wa President William Ruto hatarĩ gwĩcũrania na kũgerera mendekithia marĩa matemanĩtio cikaro-inĩ cia bunge. Amri inatoka kule Ikulu. Amri ikitoka Ikulu ati hii petition namna hii inaletwa tu hapa kwa bunge kupiga stamp. Inapita bila kupingwa. Alafu wanapiga ai hiyo ndio kazi yao tu. Nakuja na maoni mzuri, yeye amengoja tu anaambia speaker put the question. Tunataka kupiga kura tuende nyumbani. Kwa sababu amepokea simu tayari kutoka wapi? State House. Anaambiwa hii hata wakilia nyinyi mpitishe. President nĩerĩga gwĩkĩra kĩrore watho mwerũ wa wendia wa kambuni cia thirikari na ciũria ikĩyumĩria cia kana bunge ya bũrũri nĩ ĩtunyĩtwo ũhoti wa kũnyabara wendia wa kambuni ici. Odinga agĩkũmithia kũhĩtũkio kwa watho ũyũ ũrĩa kũringana nake nĩ itua rĩa kũhinyĩrĩria bũrũri. Wanauza bila mtu yeyote kwenda kukagua iliuziwa namna gani. Wao wenyewe ndio wameweka makampuni nje huko kuchukua hizo makampuni. Na bunge hawezi kuuliza. Na bunge wenyewe ndio wameenda wakapitisha hiyo sheria. Hiyo sheria sasa bunge wamejiondoa. Sasa wanakula mshahara kwa sababu gani? Ihinda-inĩ o rĩu atongoria a Azimio no mamenereirie ikinya rĩa thirikari rĩa kũmomora nyũmba cia mathikota a Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos, arĩa marerĩkana nyũmba ciao ciĩ mũgũnda-inĩ wa kambuni ya ũthondeki wa thimiti ya East Africa Portland Cement. Atongoria aya makiuga gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kũnyarira mũingĩ. Instead of bringing down the prices of fuel, the prices of food, na gharama ya maisha, they are bringing down houses. Kile kidogo inabaki tunajengea watoto mahali ya kulala, and you talk about affordable housing. Affordable housing ile kidogo mwananchi amejenga yake, hata hiyo unang'oa na unajiita hustler. Hapana. Kwenda wapewe mahali ya kukaa, manyumba ijengwe kule sawa sawa, ndio watolewe. Lakini binadamu hawezi kutoa kama mnyama pale ambaye anaishi na watoto yake. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Nĩ ngatho mũno Mũmbi Wachege nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ingĩ, ndũgathengie mũtambo. Soccer season,
season. Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Sirael sindoño, Sirael sindoño, Odieko, Odieko, Otobekono. Vale, kokoye yo kalai go ko DSM Place for floor. Karibu sana, nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitana nawe, tukagoca Ngai hamwe, tukakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero boko guthakira. Yes. Twamwire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikara mũtambo-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro. Reke rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũrĩ na guoya kaunti-inĩ ya Kiambu kana kaunti ya Kiambu yakũrwo nĩ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.6 kuma kũrĩ bengi ya thĩ iria heanaga kana iria heanagwo nĩ bengi ĩno kũgacĩrithia ũthii wa na mbere matũra-inĩ kuhitukira mithubarĩ thutha wa thirikari ya Governor Kimani wa Matangi gucererwo kuhe wĩra arũgamĩrĩria mithubarĩ itiganĩte kũringana na marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa ũrĩa nowe mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu. Mbeca iria kaunti ya Kiambu ĩrĩgĩrĩirwo gũte nĩ cia bajeti ya mwaka wa 2023 na 2024. Aikari a Kiambu rĩu marĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũrwo nĩ ciringi birioni 1.6 kumana na gũcererwo kwa Governor Kimani wa Matangi kwa mũrarũgamĩrĩria mithubarĩ 12. Ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte mũmbunge wa Kikuyu ũrĩa nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya gĩbũrũri kwandĩkĩra wa Matangi marũa agĩteta nĩ gwĩkururia harĩ kũgathĩka atongoria matiganĩte mithubarĩ-inĩ. Marũa-inĩ marĩa Icũng'wa andĩkĩire wa Matangi aratetia kĩrĩa nĩ mũingĩ wa Kiambu kũrwo nĩ tabarĩra irĩ na ũguni mũnene rungu rwa bengi nene ya thĩ, akĩũria Governor wa Matangi gũtacũkia makinya ma narua nĩguo gũtigĩrĩra Kiambu ndĩnorwo nĩ mbeca cia tabarĩra itiganĩte rĩngĩ. Oho marũa-inĩ maya Icũng'wa nĩ atetete nĩ ũndũ wa kĩgĩna kĩa mirioni 326 cia mũthubarĩ wa Kikuyu iria irorete kũmora, mbeca iria irabangirwo gwaka barabara cia matũra hamwe nacio arĩ barabara ya Kid Famako ĩrĩa ya kuma Kamangu gũthiĩ Renguti o ũndũ ũmwe na kũrĩkĩrĩrio gwa barabara ya Ondire Hiũhu. Maya mokĩte rĩrĩ mũrutĩre wa wĩra wa Matangi ũkoretwo ũkĩrutwo mahĩtia nĩ atongoria thure kaunti-inĩ ĩno makĩmũcukĩra kwa ũkurani atongoria gĩtabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere wa Kiambu na gũtera mĩeke ta ĩno ya mwanya thĩ. Kama iko watu wameiba mashamba lazima warudishe mashamba ya umma, lakini pia tusiwe na visingizio ya kusitisha miradi ya serikali na kutumia koti ama mahakama ili kusimamisha miradi ya serikali, sababu mwishowe hawa wananchi, Mheshimiwa Rais, ni wewe watakuja kuuliza wakati wa kura
kama umejenga nyumba Kiambu ama hujajenga. Tuikareze tuweke kamshamanio governor tutongoretie to put our house in order. Maoto maito magere. Vijana wanataka manyumba ya affordable housing. Wanataka kujenga, na kama nilikuwa MCA mashamba haikuibiwa, nikakuwa waziri mashamba haikuibiwa, nikiwa senator kuna mtu ataguza. Your Excellency, kila mahali hata tukienda kujenga hospitali unapata kuna mtu kiongozi wa zamani mwingine alidanganya watu na matajiri wamenyakua ardhi. Kilio yangu imekuwa ni hiyo. Nashukuru vile sasa umepeana nguvu. Watu wetu county commissioner na regional commissioner tushikane hivi. Tumalize mambo ya wizi na kazi sisi tutakupeleka mbele. Toyama itu. Atongoria matiganite makoretwo magitetia mwathaniro wa gavana wa Matagi makiria magitetanikire maugite ni gucokia gwa kigina kia mabilioni ma mbeca thirikari-ini nene, mbeca iria maugite irari na uguni munene wa gukura matura maingi ukombo-ini wa barabara njuru, wagi wa dawa mathibitari-ini hamwe na kugacirithia tabarira ingi. Twina maithori maingi muno ithuĩ ta leaders a Kiambu County ni kuona mbeca igicokio treasury, andu itu mena thina, andu itu makirwara ni undu ni makire county ne marutire county government ya Kiambu wira mbeca icio igacokio matarĩhĩtwo pending bills. Indi thirikari ya Wamatangi nireganite na kura kwa mbeca cia kugacirithio kuria wa mithubari. Wamatangi akiuga ni arikitie gutangathithia mieke eri arikuo ngathĩti-inĩ, akiuga aria meguthukirwo mieke ino ni mekugerera kwa kabiro bunge-ini ya Kiambu niguo kuihuria mathenya macio na gutwarithia utongoria wa mithubari. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ rũhonge rwa reri bũrũri-inĩ wĩgiĩ ũmomori wa ũthũkangia kana ũmomori na ũthũkangia wa indo cia andũ kĩũmbe mbere ya kũgĩa na mĩario na kamĩtĩ cia ũgitĩri matũũra-inĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, Rigathi no athire na mbere na gũtetera mĩario yake ĩgiĩ arĩa mabatiĩ nĩ kwamba kũgunĩka na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, ona thengia ya mĩario ĩno gũcecithia ũteti wa kuonekana ta kũrĩ na ngũrani gatagatĩ gake na President William Ruto. Icera rĩa munini wa President Rigathi Gachagua kaunti-inĩ ya Nyandarua ũmũthĩ riuma na muoroto wa gũthũrima na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere mwena wa Gĩbĩbĩri na Olkalau. Asante sana kwa kazi. No akĩaria arĩ mwena wa Olkalau, Rigathi nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ rũhonge rwa reri bũrũri-inĩ wĩgiĩ kũmomorera mũingĩ indo ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ hatarĩ na notithi. And I've told the MD of Kenya Railways, we don't want to hear that nonsense again. If for a reason or another people must give way, there must be a discussion. Now viongozi wamechaguliwa wahusishwe. Rigathi augĩte atĩ nĩ nginyagia mũbango wothe wa ũmomori ũngĩkuruhania honge cia ũgitĩri nginya gĩkĩro-inĩ kĩa matũũra-inĩ mbere ya itua rĩa kana ũmomori ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere kana ca. Na ningĩ akauga atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩria Akenya kwagagio na njĩra ya kũhomorithio. If any of our police formations want to do some work in a county, wafike hapo kwa county kwanza, wapige ripoti to the local police station. Na mwena ũguo Rigathi nĩ acokereire ndereti ĩgiĩ haro ya njohi cia ibango matũũra-inĩ, akiuga atĩ rĩu macibu arĩa matanaruta wĩra wa kũhĩtana nayo maya gũte wĩra mbere ya mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Tuthiĩte wega, 70% we have succeeded. Watho ũcio wekirwo nĩ tũgũkaca harĩa atigarĩte. Icera rĩrĩ rĩa Rigathi mwena ũyũ wa Nyandarua rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ũteti mũingĩ ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie mũrũgamo wake wĩgiĩ Akenya arĩa mathurire thirikari ya Kenya Kwanza kwamba kũgunĩka na mĩeke ĩtiganĩte ya thirikari, na atongoria matiganĩte arĩa mauma hamwe nake nĩ mateteire mũrũgamo ũyũ wa Rigathi na kwĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũmũnyita mbaru. Ũguo thũ cianyu nĩ iramenya atĩ mũraruta wĩra nĩgetha andũ aya othe magĩe na mbeca mĩhuko, na nĩkĩo ũraigua rĩu makĩrehe tũnegene. Sisi tunajua wengi wanafikiria wangechukua nafasi yako, lakini we ni mzee, unaelewa serikali, na we ndio unaweza ongoza Wakikuyu tuweze kufika mahali tunataka. Maũndũ maingĩ mũno ti kwenda kwanĩrĩra ithũire mũmianĩrĩri, ke tũbange tu maũndũ monekaga matagũtinda makĩario mũno.
atitha manyumete thutha ndauga andu marorwo aria maikirie kura na gutire na thina. Ndereti yegi uthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno no ĩyumĩririe, Rigathi akiuga atĩ ĩno nĩ kaunti ĩkoretwo ĩtiganĩirio na gĩkĩro kĩnene, na ĩranĩra atĩ thirikari ĩrĩ na mĩbango ya gũtigĩrĩra nĩ yarahũka wega ũthii-inĩ wa na mbere. Nĩ tũreherwo haha factory ya gũthondeka mũtu wa waru, nĩgetha waru citũ citige kũrĩra na anake aitũ mone mawĩra. Nĩ tũrarehe blueprint itũ by November uria tugwika maendeleo thiini wa itura riri. There must be affirmative action for the county of Nyandarua. Uteti wa mwaka wa 2027 ndunaga kwiyumiria micemeni-inĩ ya Nyandarua, Rigathi akionekana kwanjĩrĩria gũthimindĩra uge wake arĩ ta mũtongoria wa Mount Kenya na kuheana woni wake wa nĩa mabatie gũgathurwo. Koguo no mũhaka tũriũka ta Mount Kenya tũgĩe na njĩra ĩmwe ya kuga akorwo nĩ ta basari nĩ kabona mũndũ wothe angĩtarirwo mbia cia ciana iria cigwake. Ũyũ mũirĩtu mũngĩbanga nake mĩaka 10 ino kebebeli muliugaga aganeo agake nena favor yakwa na ya muthamaki ugitwo William Ruto. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. President William Ruto augĩte Kenya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mabũrũri mangĩ na kwĩhotha harĩ gũteithĩrĩria kũiga thayũ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika na thĩ yothe, oarĩ ona thengia ya ũregani mũnene na wa itanya rĩa Kenya gũtũma maabitha a borithi 1,000 gũthiĩ gũteithĩrĩria gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Oho president nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra honge cia mbirarũ irĩ na indo ciothe iria irabatara. Ruto ekwaragia hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mbirarũ ũrĩa ũkũngũagĩrwo o mwaka kuma mwaka-inĩ wa 2012. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mũthĩ wa mbirarũ rĩrĩa rĩtabanĩirio kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Embakasi rĩgĩtongorio nĩ President William Ruto, kũrĩa maabitha anene a mbirarũ cia thĩ nyũmũ cia maĩ-inĩ na cia rĩera-inĩ megwĩkinyĩtie oro ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte thirikari-inĩ. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, President William Ruto nĩ akinyĩrĩirie Kenya gũthiĩ na mbere na gwĩkuruhania na kũnyitanĩra harĩ kũigithia thayũ kũrĩa kũrabatara ũteithio, akiuga mbirarũ cia Kenya nĩ ikinyanĩire. Ruto ahinyĩrĩirie ũũ ona thengia wa ũregani ũrĩa ũtũngĩtio itanya rĩa Kenya gũtũma maabitha borithi bũrũri-inĩ wa Haiti gũthiĩ gũteithĩrĩria gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Just as we are committed to regional, Pan-African and global economic integration, we are also invested in regional, continental and international peace and security. The realities of the contemporary international environment compel us to take a deep interest in the dynamics of globalization. Ihinda-inĩ o rĩu, Ruto nĩ atũgĩrĩtie mbirarũ kumana na wĩrutĩri wao gũkũ agĩtambũra maabitha arĩa makuĩte makĩgitĩra bũrũri, kũrĩa augire thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũmarũmbũiya hamwe na bamĩrĩ iria itigĩtwo. Ruto augĩte thirikari nĩ yarĩire mũbango mũkinyanĩru wa gũtigĩrĩra mbirarũ irĩ na indo iria irabatara wĩra-inĩ wao, ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra hatirĩ ũndũ kũhĩnga wĩra wao, na oho agĩtuga maabitha 5 a mbirarũ nĩ wĩrutĩri wĩra-inĩ wao. We have a comprehensive program to ensure that there is new equipment, better facilities, and better capabilities that will be made available by the people of Kenya using their taxes. Na mũbango-inĩ wa thirikari wa waki wa nyũmba cia raithi, Ruto augĩte rũhonge rwa mbirarũ rũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgunĩka na nyũmba icio. Last week, we concluded procurement in 3 different barracks to build 9,000 units for units of houses for our
Kenya Defence Forces. Ruto niongereire kuga ati mibango ni irikireire ya kuhe mbiraru indo itiganite cia kuhuthika hari waki wa mabarabara, mathibitari hamwe na mathukuru icigo-ini iria ikoretwo no haguku wa ugitiri guku bururi-ini. We've also concluded the procurement process to give our Kenya Defence Forces construction equipment that will support their engineering department to do more roads, more bridges, more schools, more hospitals, especially in the difficult areas of our republic. Muthi uyu wa mbiraru wambiriirie gukunguyagirwo mwaka wa 2012 na igongona ria umuthi nirio riuma ria keri President Ruto gutongoria thutha wa kuyukia utongoria. Muoroto wa muthi uyu mwaka uyu ari honge ici ithatu cia mbiraru kurutithania wira hamwe hari kuiga thayu thiini na nja wa bururi. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muirori. Riboti yo ni atukinyithiria ihinda ringi ningi ria kwamba guikirio ro hanini. Tuliona riboti ingi iria tuli nacio, ndugathie kuraya mwiroreri. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Wezoland Limited turakurehera Tulivu Garden Brotisha 50 by 100 Sagana kilomita ithatu umite Keno Marwa dual carriage thogora ni cash 550,000 na 600,000 okiriha na mieri tadatu marehi ni hamwe na title buroti iriganitie na Ngothi dispensary hamwe na secondary na primary school goku no orime kana wake oka wobishide Ruiro Gakendo House second floor na Ruai Poster Building first floor. Vibone 0792 444 222 kana 0711 082 081. Uwezo Land Limited, taking you home. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni ngona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera una magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari ni ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariura ikabo cia kiuteti na maundu mangi matiganite. Marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani. Ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarira-ini ya nditimurano guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri.
Gunyitogani tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro hwaine wa umuthi. Ene kambuni cia wendia wa migunda ni macakaite kuongerereka gwa turia neme thogoro-ini ino aria makoretwo magikungiria muingi wara na kumatunya. Matongoretio ni Kelvin Wainaina kuma kambuni ya wendia wa migunda ya Uwezo. Augite ngwataniro ya endia ya migunda ni yambiriirie kung'ethanira na aria marenderia muingi riera guku makiuria thirikari kuhanyukia mihango ya kuruta taito cia migunda. Thuguri ya wendia na uguri wa migunda guku bururi-ini thiete na mbere kwambatira, noguo turia nime tuingirire biacara ino na gutiga Kenya makigirika ni kwenderio riera. Lakini Sam, undu uyu ni umenereirio ni urugamiriri wa kambuni ya Uwezo hindi ya igongona ria kuheana taito mwena wa Thagana kaunti-ini ya Kirinyaga. Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ya Uwezo Kevin Wainaina ni acakaite kuongerereka gwa turia nime sekta-ini ino aria marakungiria wara muingi na kumenderia migunda ya maheni. Riu akiranira ngwatano ya endia migunda ni yambikite mitaratara ya kung'ethanira na turia nime sekta-ini ino. Yaku angikorwo ndereka delivery institution ino ya resa kana union ino ya resa igaforward ritwa ria kuthirikari-ini na ugakorwo gitunyo kindu gitagwo CR12 kana certificate of incorporation such that don't get ya mugunda handu hangi. Murugamiriri munene wa kambuni ino Samuel Maina ni oritie thirikari kuhika mihango ya guthondeka taito kuona ni ikoretwo igikururia na gwikira wagagu aria maraigithia hari migunda. Ni andu makoretwo magikena tondu taito cito cikoretwo cigeikara twaigithia na within mieri 3 or less twakorwo tukurutire title deed nigetha agikorwo ni gwaka urenda gwaka kana ungienda ku develop handu hau wagura atia ugakorwo wi free naho. Na kuona ati namba nene ya andu aria maraigithia hari migunda-ini ni andu aria akuru, ritana ni rikitio kuri mbeu njithi gwitikira kugura migunda kuona ino noyo njira iria huthu ya guthondeka utonga. Gikorwo makihuthira mbeca ciao na uigithia-ini wa migunda tondu gutiri hindi mugunda uteaga ukoragwo aikorwo muthe taru mugunda uyu turendia 550 within miaka 2 mugunda no ukorwo kiendia milioni 1. Hindi ya mihango ino kambuni ino ya Uwezo ni ruguritie tabarira njeru ya ngothi kuria marendia migunda ya gwakwo nyumba itemi-ini ria gukinyaniria ajenda ya thirikari ya gwaka nyumba cia raithi na gutigirira o mundu ari na handu ha guikara. Riu muingi ni uritio guthuthuria kambuni iria iramenderia migunda niguo gwithemana na turia nime. Handu-ini ha Kameme TV kuma Thagana kaunti-ini ya Kirinyaga, Gicago Wainaina wa Kierie. Family mwena wa gicua-ini ni ikaire thirikari itigirire uthuthuria kinyino atabanio niguo gukurana kiria giacungireirie gikuo kia mwana wao uria urathomagira thukuru-ini wa thekondari wa Godoma kaunti-ini ya Kilifi. Murutwo uyu akuire muthi wa kana thutha wa mwaki kuhofaniria nyumba ya toro thukuru-ini uyu muthi wa Jumatatu kiumia giki. Aciari na andu a nyumba makiuria ciuria nyingi hatari na nja thutha wa urugamiriri wa thukuru na anene a githomo kwaga gutariria na kinyi ndeto ino. Na riboti ino twahariirio ni mwandiki Ndegwa wa Gathungu. Mwaki uyu urerikana kuhofaniria imwe ya nyumba cia toro thukuru-ini wa Imwana wa Godoma mathaa-ini ma rucini riria arutwo marikitie kuingira mathomo-ini ma rucini. Undu wa kumakania ni uria mwaki uyu wacinire Fadhili Hassan na gutiga indo cia mamilioni ma mbeca iri muhu hatari igeria o riothe ria kuhonokania. Nilipigiwa simu na class teacher wake akiniuliza kama mtoto amefika nyumbani. Hapo nilishtuka, nikamuuliza kwa nini mwalimu anipigia simu, kuna nini? Ndio akaniambia kumetokea moto, watoto wengine wamekimbia. Sasa ndo twauliza kama mtoto wako amefika nyumbani. Aciari a Fadhili Hassan matigitwo na ciuria hatari aja o yothe. Kiuria kinene ari niki no mwana wao wari nyumba-ini ino mwaki uyu gitumuka na mirango ya nyumba ino yari mihinge na nja. Ikiwa yalibakia peke yake lazima si alishauti akapiga kelele. Hawa ambao walikuwa wako karibu ama watakusema hawakusikia hizo kelele. Hata kama mtoto wangu usingizi ulimlemea,
kuna yule mwenye kutembea katika domu akihakikisha watu wote wametoka. Saa 2 wamepata ripoti mtoto shafariki, lakini saa 3:30 bado anauliza mzazi kwa mtoto wako ashafika, atafika vipi na mtoto ni maiti pale. Angalia ile domu vile ilivyochomeka, yule mtoto ama yule kijana alikuwa hana nafasi yoyote kwa sababu madirisha yote ni ya grill, si grill but wire mesh, na yako na zile chuma, alafu kuna wire mesh, then mlango nao umefungwa kwa nje na ni mlango wa chuma. Na igeria rito rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ rĩraringire ihiga thutha wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ na mũnene wa gĩthomo sub-county ya Ganze kũrega kwaranĩria na ithuĩ na oho kũrega gũtuonia nyũmba ya toro ĩrĩa mũrutwo ũyũ ahĩrĩire. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo mwena wa gĩcũa-inĩ Luke Chebet kwĩtũkĩra njĩra ya thimũ nĩekĩrĩte mũkonde thukuru ũyũ nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda thutha wa mũtino ũcio na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Ongea na regional akanambia kwamba nikutafute tena wewe. Nipate instructions. Let me get instructions from them. The suspected cook, because I saw a list of suspects that could have harmed the school, then they will be investigated. We don't want to say at this time, but I want to say that it's unfortunate that we lost one of our students because of such a kind of indiscipline. Sasa tungetaka serikali ichukue hatua, elewe ni kitu gani kilichofanyika kwa yeye peke yake, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja alipata hata jeraha, pia hakuna, ni yeye peke yake tu. Rĩu family ya Fadhili Hassan nĩgĩthiaga na mbere na kwĩyũria ciũria nyingĩ cia ũrĩa mwana wao ahofanĩirio nĩ mwaki nyũmba-inĩ ya toro. Rĩu aciari a Fadhili nĩ mahoete thirikari ĩtabanie ũthuthuria kinyi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Arĩmi a iria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetete nĩ kwambatĩra gwa thogora wa ũrĩmi wa iria kumana na thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ oro ũndũ ũmwe na thogora wa ũciarithania wa ng'ombe. Arĩmi aya a Thothaitĩ ya Gĩthũngũri moigĩte ona thengia wao gũkorwo mongereire kana mongereire iria rĩrĩa makamaga na gũtwara ndĩri-inĩ oro ũndũ ũmwe na mbeca iria Thothaitĩ ĩno yonaga kumana na wendia wa iria, marĩhi marĩa arĩmi marĩhagwo nĩ macokete thĩ. Bona thirĩ wĩkĩrũgamĩra ciringi 1 na thendi 80 kuma ciringi 2 cia mwaka mũhetũku. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa Thothaitĩ ĩno ya Gĩthũngũri, arĩmi nĩ marahotire kuongerera iria rĩao na makĩria ma rita 195 gũkĩringithanio na mwaka mũhetũku. Nayo Thothaitĩ ĩrongerera mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa ĩrathũkũmire makĩria ma ciringi birioni 10 gũkĩringithanio na mwaka mũhetũku, kũrĩa mathũkũmire ciringi birioni 9.3. Thengia wa wongerereku ũyũ, marĩhi ma iria harĩ rita nĩ maracokire thĩ na ciringi 1, nayo njoherere ĩgĩcoka thĩ na thendi 20 kuma ciringi 2 nginya ciringi 1 na thendi 80. Indo cikongerereka mũno bei, cigakorwo kĩrĩa gĩothe mũratigagia nginya kĩa development gũkũria Thothaitĩ gĩothe kĩrarĩo. Ũndũ ũyũ ũgĩkuruhanio na thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ, thogora wa betũrũ o ũndũ ũmwe na thogora wa ũciarithania kĩganda-inĩ. Ya thitima, rĩu tũrahũthagĩra thitima ya mirioni 8 o mweri, kũrĩa kĩganda-inĩ rĩu tũrahũthĩra mirioni 15. Thĩna ũngĩ ũgũmĩire arĩmi aya nĩ wĩingĩ wa iria thoko-inĩ. Ndĩri ĩno ĩkĩremwo gũkorwo ĩkĩendia iria rĩao rĩothe ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Thothaitĩ ĩno George Kinyanjui aratarĩria. Ndĩratigara thito-inĩ nĩ ũndũ wa mbere nĩ mũrona bũrũri ũrĩa ũikarĩte ndũrĩ na mbeca wega. Koguo na mũnyui wa iria ũrĩa aranyua bagiti 2 mũgakora aranyua bagiti 1. Arĩmi maugĩte marorete gũkua ngoro ũrĩmi-inĩ wa iria kuona no hathara maratara na oho kũgũmĩrwo nĩ mathirĩ na macira igoti-inĩ. Arĩmi a iria tũrona nĩ hathara theri tũraingĩria tondũ irio cia igũrũ na iria narĩo rĩkagwa. Ningĩ tũtirĩ na mĩgũnda mĩnene, mahuti nĩ kũgũra tũgũraga, na twagũra rĩu ũkarora ũkageria kũringithania mathabu ma indo iria ũgũrĩte, mahuti na kosti ya irio, ũkona iria hatirĩ baida nene ĩroneka. Ona kũhana oro ũguo, Thothaitĩ ĩno nĩ ĩhotete gwetha thoko ya iria mabũrũri-inĩ ma nanja
kuria irikitie gutora makiria marita 115,000 bururi-ini wa Yemen, undu uria warahurite mwihoko wa arimi. Tariu mwendia kindu bururi wa nanja mukurihwo na dollars, koguo nacio material iria tuguraga cia guthondeka iria na ki twatua kugura ni tugukorwo na dollars itu tugukorwo tuigite handu. Riu arimi aya marahoya thirikari kugathika mitaratara ya gucokia thi thogora wa irio cia mahiu, o undu umwe na magoti ma indo iria irahutia urimi wa mahiu. Iria watwara warengwo cia irio ugakoraga nduri kindu watigwo nakio. Jam ni kuhaicira haicire, brand ni kuhaicira haicire, tukarigwo kai thoko yo ikarite atia. Koguo ri ndiui ni atia thirikari ingika. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiko. Nĩ ngatho mũno Wanjiko nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na rĩu nĩyo yatũkinyĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩria tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na kuo tũmenye maũndũ maikarĩte atĩa. Ndũgathengia mũtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi Uito turaire tukigwa buna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Watu ni okinyira 200. Kwe kundu kumomboriro marendia cia nekuo. Andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o ginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia muthenya ginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Rugambiro hatakire undu ta nganja ni ati ni rwa gukumenyithia riu twi mwena uria ungi wa studio ni undu wa kumenya uria mathako gukihana. Timu ya Harambee Stars no irathie na mbere na kuinora icoka mbere ya ngucanio ya kiurata gatagati kao na timu ya bururi wa Russia ire gathako mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia giukite bururi-inĩ wa Turkey. Muthaki Johnston Omurwa ni ararikirie gukinya
Kameme ameharĩrĩirie utuko wa ira na gutigirira athaki othe aria magwetetwo timu-inĩ ino marĩ meharĩrĩria-inĩ rĩu. Timu ino rungu rwa kocha wayo na ĩrĩ na mwĩhoko wa gũthomithia kumana na ngucanio ino ĩrĩa ĩrahũthĩka ta meharĩrĩria ma ngucanio cia gwetha tigiti wa gũkanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe gĩa thĩ mwaka wa 2026. Bosi waendelee kutusupport kama kawaida cause bila hao unajua ni wa Kenya, so hii ndio timu yao, lazima tu watusupport, na tunaomba tena wazidi tu kutusupport kwa grao. Si tutapeana ile tunaweza, result unajua ni inapangwa, so but sisi tutapeana ile tunaweza. Raundi ya kerĩ ya mũbira wa magũrũ mwena-inĩ wa Nyarari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thire na mbere ũmũthĩ, ngucanio ithatũ igĩthakwo. Kenya Police Bullets mandĩkithirie ũhotani wao wa mbere kĩmera-inĩ gĩkĩ thutha wa kũrumia Bungoma Queens na bao 5-2 kĩharo-inĩ gĩa Police Sacco Grounds gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Bao ithatũ cia Puren Alukwe nĩcio iteithĩrĩirie Bullets kuoya pointi ici ithatũ iria imambatĩrĩtie ngathĩ-inĩ ya mũrũgamo wa ligi nginyagia namba 4. Ngucanio ingĩ nĩ Ulinzi Starlet mahotire Wadada na bao 3-0 gũkũ, nayo Nakuru City Queens kĩandĩkithio ũhotani mũceke na bao 2-1 ũgeni-inĩ magĩthaka na Zitex Parks. Kata pale go! Polisi wametushinda na uzoefu, wako na wachezaji wenye wako na experience. Wachezaji wangu kidogo tumelaka experience kwenye midfield, experience kwa kumaliza. I think tutawako on kwa midfield na finishing next game. Hapo unajua tunarudi next game, tunarudi Nairobi. I think tutawako kwa finishing na midfield yetu imekuwa mbaya. Tulikuja kwa ligi tukijua ligi ni ngumu kwa sababu saizi Kenya Women Premier League si ile ilianza ya kwanza. Matimu zimesaini vizuri, watu wamejipanga. Itabidi pia sisi turudi kwa drawing board, tujipange vizuri ndio tukuje tutackle next game. Preparation imekuwa iko poa. Na wachezaji pia wameshikana. But ilikuwa game ya kwanza, obviously ingekuwa ngumu kwetu. But give their best. Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ Nyarari cia Kenya Lioness nĩ ciambĩrĩirie rũgendo rwa kwĩgwatĩra tigiti wa gũkanyita itemi mathako-inĩ ma Olympics mwaka ũkĩte na njĩra njega thutha wa kwandĩkithia ũhotani mbĩtĩka-inĩ ciao ciothe gĩkundi-inĩ kĩa ba. Ngucanio-inĩ ya mbere Kenya ĩrumirie bũrũri wa Zambia na pointi 27 harĩ kĩbũgũ. Mũthaki Stella Wafula agĩcangarara na kũhinga try 2. Na mbĩtĩka-inĩ ya kerĩ nĩ atĩ Kenya ĩhũrire Ghana na pointi 41 gwa kĩbũgũ gũkũ ĩkĩrĩkĩrĩria na ũhotani wa pointi 20 harĩ 17 magĩthaka na Madagascar. Lioness arĩa marĩ gacũmbĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩa ba maingĩrĩte ikereka-inĩ rĩa semi-finals makĩonekana kũrũmĩrĩra makinya ma arunao a Kenya Sevens arĩa maiyũkĩtie tigiti wa Olympics mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Oh super, oh super, oh super. Le troisième essai, oh là là là. C'est du jamais vu, c'est du jamais vu. La mêlée pour les Kenyans. Là, il gagne le ballon. Un bon plaquage aux jambes. Et là, il récupère le ballon. Na kũrĩa mwena wa iharo-inĩ, na icio nĩ riboti iria tũgũkĩharĩrio nĩ metha itũ ya andĩki a mohoro ma mathako matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kuria wa Gĩcimo, na nĩyo yatũkinyithĩria mũthia mũtamburuko wa mohoro, na nĩ tũgũkũrĩtie maoni maku makĩgemainie na ũhoro wĩgiĩ kuongererwo gwa thogora wa maguta irita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Na andũ no magĩtũmĩte maoni magĩtiganĩte, na hihi gũgakĩonekana ta kwĩna marakara, matũkũya na maũndũ mangĩ marĩa mangĩkĩhũthĩka gũtarĩria ũrĩa andũ marakĩigua matarĩ akenu. Mũndũ ũmwe gwĩtwo Njihia Kariuki aroria rĩu andũ meke atĩa. Ningĩ indo nĩ ciambĩrĩrie kuongererwo mathogora nĩ kumana na mathogora gũkorwo mambatĩrĩtio na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte. Gũkĩrĩ ona maoni maingĩ maheanĩtwo, no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩoerera ndeto ĩno na
ninge kana hihi nĩ megũgĩkorwo makĩgeria kũingĩrĩra na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩguo hihi thogora ũyũ ndũgagĩthiĩ ũkĩhinyĩrĩirie Akenya na njĩra nene gũkĩra nginya harĩa rĩngĩ bũrũri ũgĩkinyĩte gũkinyĩria rĩu. No kwa ihinda rĩrĩ reke njuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũgwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũtambũrũko wa mohoro nginya rĩu twarĩkĩrĩria. No tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmania na maũndũ magĩtiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ reke ngwendithĩrie ũtukũ ũyũ nĩ thayũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri Tuma na Nyambura wa Mũca arĩ mũthathaũri. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kameme kayo kamwigi tonyitane na thafuni wa ushindi kuma Pwani Oil Products tugakorwo tukimemerekia live kuma Karatina Town tariki 17 mweri uyu tugicanjamuka tugikurehera mwago wa mabingwa wa ushindi na mzima ni ukayumiria na nguo ciaku cina giko cihuro na thafuni wa ushindi ruta giko giothe nguo igathera chwa na igatura matuko maingi na thogora ni mwega biu ni tariki 17 mweri wa 10 mwago wa mabingwa wa ushindi Karatina Town. Ushindi iko tops. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na njogu citanyiheire 34,000 iria cikaraga nyanjara citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa thĩ nyũmũ gũkoragwo na njogu mĩthemba ĩrĩ ĩrĩa nĩ African na Asian. No magegania marĩa makoragwo na njogu nĩmo magucagĩrĩria aingĩ, na kwa mũhiano nĩyo nyamũ ĩrĩa nene mũno ĩikaraga thĩ nyũmũ, na ndume ya njogu ĩrĩkanĩte atĩ ĩgimaraga na mĩaka 40 na no ĩtũre mĩaka 60 nginyagia mĩaka 70, na Joyce Njeri ũrĩa nĩ mũtaaramu wa nyamũ cia gĩthaka agatarĩria. Njogu ĩrĩa ĩgimarĩte ama mature no ĩkorwo ĩna kilo kuma 6,000 nginya 7,000. Rĩu ĩyo nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Nacio no njogu cia females ni nini mwere ona kilo ciacio ni nini. Mũtugo ũngĩ wa njogu nĩ atĩ ĩtũmĩraga mathaa 18 harĩ mathaa 24 kũrĩa,
na ĩrĩaga gatagatĩ ga kilo 150 nginyagia kilo 300 harĩ mũthenya, ona gũtuĩka nuthu ya irio ici ciumaga citathĩĩkĩte. O mũthenya njogu nĩ ĩrĩaga, no ĩrĩe kuma kilo 100 nginya kilo 300, na no ĩnyue nginya lita 200 cia maĩ kũringana na kũrĩa ciraikara. Mũniũrũ wa njogu no ũkinyie kilo 181 na mũniũrũ wa njogu mũthemba wa Asian ũkoragwo na ũhoti wa kũnũra thanda ya njogu karanga, ĩhuhe makoni na ĩcoke ĩrĩe thanda ĩyo, na ningĩ ũtũmĩkaga hĩndĩ ya gwĩthambĩra. Kũhuhia, ona njogu nĩ mĩhũthagĩra mũno kũrĩa, ona kuoya nyeki ũguo ĩkũnjaga ũguo ĩgaikia kanua, no kauti kanua gakoragwo na haha thutha. Gĩko kĩu nĩ gĩteithagĩrĩria mũno gũtaha maĩ igekĩra kanua, no kĩoye nginya lita 8 ũguo at once. Ciĩgiĩ mĩguongo ya njogu ĩrĩa ĩtũmaga ikorwo ũgwati-inĩ wa kũhuka nĩ ũguĩmi, Njeri oigĩte ĩkoragwo ĩrĩ magego marĩa mameraga thutha wa mĩaka 2 kuma